Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata mali kama watu wanata. Serious. Ina mbele huko mtu wanao. Aya, ari amurenga nini ndiramuona, nejo nyumu tiranyana wega rugabaye na iguru. Muranyona. I'm very sorry. America no go kwa hana. Nini ndiramuona. Nini mtu withini makui kalete mabuyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana ni vitwara gosho. Amen. Twaugira haha no tugacoka. Amen. Twira mwathani ni wega. Inyuĩ mũrĩte ndamũthaitha mũtirĩte kwa Ngai. Mwĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũmwendete mũno. No nĩ tondũ nĩ twereire Ngai atĩ haha nĩho tũgoka. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũma ona angĩkorwo kuma na kũndũ kũngĩ tũngĩthire kũnene tũuga tũgũka oro haha twĩre mwathani nĩ wega. Angĩkorwo nĩ ũkenetio nĩ Ngai oya moko maku na igũrũ. Nĩ mũrĩte ugĩrĩria Ngai. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio toka tuuge nigetha nayo ndungata ya Ngai ikorwo ikiharĩrĩrio nigetha yũke. Ona gũthiĩ India na gũcoka. Manitha. Ndikana ititha. Nigetha na ithuĩ tũthondeke gacĩra kega hau nĩ tũramuona wega mamutiga kũrangana. Na mũtumia ũyũ kwĩ hĩndĩ tũgũikara. Ndona mũndũ mũboe tu gũkũ thĩinĩ. Ndĩmũrute. Ningĩ ũyũ. Nikana hiyo kutuweka. Wana mundu urakarete. Karibu ikaleta ni hanga rafu. Uko na ndio kwa henda nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kai, hemukiri. Hemukiri tena yate ya mawono. Ndio uye ndiriri. Tondũ nĩ mũĩ mbeca cia gũthiĩ India twaciethaga ũtukũ rĩ. Niĩ ndona ndigũka rũcinĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndikwendaga nginya andũ arĩa mauma kanitha ũmũthĩ makorage atĩ nĩ tũrĩkirie. Kwendaga andũ othe makorwo nĩ maumĩte kanitha. Rĩu ngũigua andũ makĩnjĩra ũraugĩte 8 ngamera ndiraugĩte 8 cia mũthenya. Ũraugĩte 8 nginya 8 cia ũtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuingie kwa ndugu wao tani roho bana niki. Bila kuingia ndugu atasia kai Apostle John Paul. Dije. Wewe wanenda na ya ndugu yake yeko wakiingia. Ndugu yake sina hau. Okay na bali. Amen.